Muthia thibitari wa Bildad Kagia mwena wa Kandara ni ucokereirie waki o ni thutha wa thibitari uyu kurugama ihinda-ini ria miaka 10 kuma waigirirwo ihiga ria muthingi. Thirikari ya kaunti ya Murang'a iheanite kigina kia mirioni 20 ikereka-ini ria mbere, guku nayo thirikari nene ikiranira kuheana kigina kia mirioni 100 niguo gutigirira thibitari munini uyu wa Kandara ni wambatirio gikiro nginyagia gikiro kia level 4. Excellency ni aheire mirioni 100 iria cio ndirengira budget-ini through the national government nigetha ndacirehe mirioni icio 100 handu haha thibitari uyu nitugutigirira uyu ni wakinya na ni wakorwo uyu wa proper level 4 in Murang'a County. Onokorwo mbeca cia thirikari nene kaingĩ nĩ iracerwo tutiriga kuheo mbeca mĩeri ta 2 kana 3 na nĩ ũkũimagine nĩ mbeca nyingĩ no hĩndĩ ĩyo na cia gũka no tũrarĩ handũ mĩcara no tũrarĩ kandi cia NHIF gũtirĩ handũ cira bounce no turahota kurehe ucuru no turahota gutindika ICD citu ni undu wa andu a Murang'a gwitikira kuriha maundu na thimu. Thibitari uyu gukorwo na wodi cia gukomwo ni andu agima hamwe na ciana, undu uria utanyitwo kugacirithia motungata ma urigiti gicigo-ini giki. Kumwacua thibitari no ni kurika thibitari no ni kurika phase 1 ino morona ina wodi thatu, wodi ya ciana, wodi ya thuri na wodi ya atumia. Andu a Kandara tutigucoka gweterera ambulance mathaa matandatu niĩ nĩ ndĩrathire bado ndĩracekio ambulance na nĩ ngũkorwo ngĩrehe ambulance bũrũri thibitari ũyũ. Andũ a Kandara tũgũkorwo rĩu gũthiĩ na mbere twĩna ambulance itũ. Mwena-ini wao muingi maugite riu ni mekunyihirio thabari ndaya iria marambikaga gwetha motungata ma urigiti. Kenete biũ nĩ ũndũ wa thibitari ũguo tũthondekeirwo rĩu tũtiriumaga gũkũ tũgathi kũndũ kũraihu tũrĩkoragwo gũkũ tũgathondekerwo gũkũ koguo tũrĩ akenu mũno. Thibitari ĩno nĩ gũkorwo ĩna mbica na nĩ gũkorwo na maũndũ mega na nĩ tũgũkorwo tũgĩka maũndũ manene na nĩ tũgũkena mũno. Tũthiaga marango gũthondekwo na nĩ tũkoragwo rĩngĩ tũtarĩ na mbeca rĩu nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũgũgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari. Uyu no umwe wa mathibitari maria matiganĩirio thutha wa mbunge kũgirio kũhũthĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti. Andu mathire igoti magi-challenge watho wa CDF na magishinda gwituika CDF ikanahutie mawira ma county. Rĩrĩa watho ũcio wahĩtũkire ithuĩ members of parliament maũndũ marĩa mothe tweka megiĩ county tukimabando. Nĩkĩo mheshimiwa Alice mutikana mũrie ti mahĩtia make nĩ harĩa watho wacenjirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.